Jambo. Ya ikuburi. Iko igine. Na iko igine. Kwiriria iha tobe twaranirie ndeke imwe. Nigetha maikono kendere na kawira hau. Asante sana. Yes. Uko ha ni gwiciria guikara mweno wa kianda harione ke ikambe kamucine kidogo. Thengio muno abai mugeithie mwiroreri nigetha kimenye inyue muria. Muriega eroreri. Thini ithuĩ Gĩtabamu. Good. Na wewe witagwo ati? Njĩtagwo Wanjirũ wa Gĩtaũ. Oh, nice. Nawe? Muriega eroreri. Hamarĩtwa njĩtagwo Waithĩra wa Gĩtaũ na mwĩ karibu mũno Gĩtabamu. Asante sana. Atiriri umuthi we nĩkĩ wĩka mama? Umuthi ngũkĩte kuoya rekondi cia ng'ombe. Yes. Tondũ no nginya rũcinĩ ũgagĩũkĩra ũkoya rekondi. Nĩguo. Aya kĩendelee kuoya rekondi. Asante sana. Ati magwĩtaga Manjĩtaga Waithĩra wa Gĩtaũ. Waithĩra wa Gĩtaũ. Waithĩra wa Gĩtaũ tambo twĩre atiriri gĩthomo ũkinyĩtie hana wa mwathomera kũna hihi mũratwarana atĩa na gĩthomo? Gũthomera ndĩrathomera biacara o terĩa ĩngĩ no nĩ ngoragwo na passion ya farm tondũ nĩkuo ngũrĩire nĩkuo nyonaga bithi yakwa ya thukuru na nĩkuo nyonaga kanyamũ kanini oro mweri ndĩ sekondia ndambĩrĩirie haha ndĩ kana kanini na gũkũra ngĩona ng'ombe nĩ ciheaga nginya mwĩhoko wa rũciũ. Tũrĩ hau Waithĩra ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ kwenda kũmenya wĩra waku gũkũ Gĩta Dairy ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Aya gũkĩra gũkũ tũkĩraga thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 30. Kĩndũ kĩa mbere gwĩka gũkũ nĩ ng'ombe tũheaga irio na maĩ na tũka-ensure handũ harĩa tũracigĩrĩra irio nĩ hatheru. Thaa 10 hau-inĩ nĩ gũkama tũkamaga tũkathima iria rĩgatwarwo ndĩri. Kĩhanda thaa 2 nĩ gũthambia tũkoragwo gũkũ tũgĩka ũtheru tũgathambia ng'ombe citũ cithambagio o rũcinĩ. Cingĩaga gũthambio nĩ cikoragwo ciĩ dull tũgathambia gũkũ kũhura ũguo yani ũtheru. Ng'ombe cikarĩa cigacoka cigathiĩ toro. Cigĩkinya thaa 7 thaa 6 hau na nuthu tũgakama iria rĩa kerĩ rĩu rĩa thaa 7 na by 8 rĩgakorwo rĩkũrĩte kũu. Tũkageria gũtheria rĩngĩ tondũ nĩ cigũkorwo ciathiĩ bata ũguo tũgacoka gũkũ thaa 10. Ũhoro wĩgiĩ kũiga rekondi nĩ ũndũ wa bata mũno ta tũtarĩrie bata wa kũiga rekondi. Aya rekondi nĩ tũigaga rekondi cia breed, tũkaiga rekondi cia milk production, tũkaiga rekondi nginya cia health na cia kobio rĩu ibuku-inĩ niĩ mathaa marĩa itarĩ thukuru thiaga ngoya ibuku rĩakwa ngacihũria laptop-inĩ nigetha tũka make sure rekondi icio nĩ ciraigwo wega na ũndũ citangĩũra. Ũhoro wĩgiĩ embrace technology nĩ ũndũ mwega mũno. Tũkĩingĩra gũkũ ndaigua rwĩmbo rũrathakwo nginya ngwĩciria ngũri gwethe kũrigwo karĩ ndaci tũingĩra. Ta tũtarĩrie hihi rwĩmbo rũteithagia atĩa thĩinĩ wa ũrĩithia wa ng'ombe? Nĩ teithagia ng'ombe nginya na production yayo ya iria na cikaiga ng'ombe cikenũkĩte nginya no wone cikĩina hanini ũguo cikĩinia mwĩrĩ. Ũguo technology ya rwĩmbo no tuge nĩ yongagĩrĩra iria na cikaiga ng'ombe ciĩ ngenu. Rĩrĩa gũtarĩ rwĩmbo hihi gũkorwo nĩ mwahoria rwĩmbo rĩu ũrenda kũnjĩra production ya iria nĩ ĩgũthiĩ thĩ? Thitima nĩ cithiaga ũguo cikora na hĩndĩ thitima ciũrĩte ng'ombe citikoragwo cicangamũkĩte na karia nĩ gathiaga ũguo nginya gaka decrease hanini. Andũ aingĩ thaa ici nĩ mara embrace technology na nĩguo ndarĩkia gũkwĩra na andũ nĩ marakama na macini. No gũkũ kũndũ ũrĩa wangĩgia ndona mũrakama na moko. Nĩkĩ mũrakama na moko? Ndigũtwĩra macini nĩ njega nĩ cicevaga time no ũngĩũka gũ-save time na kwĩna anake aingĩ gũkũ nja matarĩ na mawĩra koguo gĩtũmi gĩa tũtũmĩre moko ti macini nĩ gũ-create employment. Mayuthi aingĩ gũkũ nja matirĩ na mawĩra koguo tũkona tũngĩtũmĩra macini no twandĩke mũndũ ũmwe na acio angĩ othe mage wĩra. Ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ta tũtarĩrie we nĩ ikinya rĩrĩkũ mũkoragwo mũkĩoya kana ũteithagĩrĩria atĩa Gĩta gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe cianyu citinarwara na nĩ ciakorwo ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ? Mũndũ ng'ombe nĩ kũmĩrora amĩroraga. Ng'ombe nĩ ĩcenjagia ũkona ndĩrĩ na raha ũkona kwĩna ũrĩa nda ĩraina. Twĩna kesi ya ng'ombe nĩ ndwaru kwĩna veterinary twĩtaga nditindaga ngĩthumbũra aciari akwa. Ndĩna namba ya veterinary koguo ingĩona ng'ombe nĩ yacenjio ũguo twĩna manager ũyũ ũkoragwo ground-inĩ no veterinary tũmũhũragĩra thimũ agoka na tũkenderia na maica. Gĩthomo nĩ kĩega mũno na nĩ njĩraga arĩmi merutĩre gũkorwo magĩthiĩ gwethana na gĩthomo kũrĩa kĩoneka. Gũkũ nĩ kũrĩa arĩmi mokaga gũthoma na hihi moka gũthoma mũkorwo mũkĩmathomithia maũndũ ta marĩkũ? Kwĩna andũ mokaga gũthoma gũkũ ageni arĩa tuonaga nĩ aingĩ mũno na mokaga tũkamatwara through process one of farming, tũkamonia ũrĩa ng'ombe ciakagĩrwo, tũkamonia nĩkĩĩ marakomera mattress, tũkamonia bata wa ũtheru ng'ombe-inĩ
na nĩ tũ encourage andũ gũka gũthoma na nĩ tũ receive ageni nginya bũrũri na nja Netherlands nginya gũkũ gwitũ magoka magathoma tũkamahe experience na tũkambĩrĩria nao kahora nginya magakinya handũ harĩa marenda tarĩu gũkũ. Naho hindi ĩrĩa gwakinya nĩ hindi mũrĩmi ũcio nĩ ekwenda gũka gũthoma na nĩ arenda gũka nĩ egũkĩrĩha marĩhi marĩa marĩhagwo ma gũka gwĩthomera gũkũ. Maybe ona inyuĩ hindi ĩrĩa gwakinya nĩ inyuĩ mũranindi gũkorwo mũkĩrĩhwo, no nyende kũmenya mũrĩhagwo na njĩra ĩrĩkũ? Okay, tũkoragwo na partnership na Equity Bank, nĩyo tũkoragwo tũnyitanĩrĩire nao tũkĩendia ng'ombe tũkĩrĩhwo mĩcara. Ta rĩu mĩcara itũ marĩhi nĩ heagwo na matũmagwo through Equity Bank. O mweri tũtũmagĩrwo marĩhi-inĩ maitũ Equity Bank, tũgathiĩ tũkamoya, ona tio mũhaka ndĩtware bengi niĩ mwenyewe. *247#, hau no oe karũni gaku ũngĩenda gũkorwo na ng'ombe, ũngĩenda karũni o karĩa we ũrenda, ũngĩhihinya namba ĩyo nĩ ũkuona mbia ciaku. Na encourage andũ mahingũre account Equity Bank, nĩ kũmateithia mũno. Ũrĩmi nĩ ũcokagia, nĩ ũrĩ mbia? Niĩ no njuge ũrĩmi nĩ ũcokagia mbia, tondũ thomeire na mbia cia ũrĩmi, ngehumba nacio cia ũrĩmi na ngeka maũndũ marĩa makwa njĩkaga kando na mbia cia ũrĩmi. Koguo niĩ no encourage youth marore blue collar jobs tondũ nĩcio matendete. Thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ta 5 ũguo kana 3 gĩtandĩire gũkorwo iha. Niĩ rũciũ rwakwa ndĩrona tũihũrĩtie mũgũnda kana nginya tũkaaramia mũgũnda ũngĩnyitĩrĩra ng'ombe ta 200 na gũkĩra. Ũtaro waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa othe marakwĩrorera, maybe ona to arĩa marakorwo makĩrĩma, ona arĩa matararĩma, maybe mũndũ we biacara-inĩ yake ya ithe, kũrĩ arĩa mararuta wĩra wa jua kali, hihi ũngĩenda kũmatara atĩa, ona arĩa mũragĩthoma nao? Gũtirĩ mĩaka ya gũsave. Andũ maigaga ngasave ndakũra. Niĩ gũkũ Geta Farm nĩ share ngũrĩte, ndasaveaga mbia kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie secondary na ndaheaga mam kũrĩa anjigagĩra Equity Bank. Na rĩrĩa rĩu ndĩrarĩkirie thukuru ndĩramwĩra nĩ ekũnjokeria mbia ciakwa ciria ndamũhete anjigĩre nĩgetha njũke ngũre shares gũkũ. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩra youth nĩ rĩrĩ, ndũkanĩige nĩ ũgasave wambĩrĩria kũheo mbia nyingĩ. O mbia icio ũraheo ũngĩtua nĩ gũsave kanini ũthiĩ wigĩrĩre kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu ũngĩsavera Equity Bank nĩ makũheaga karũni ũgathiĩ ũkongerera na ũkahingũra wĩra ũrĩa ũrenda. Nĩ challenge ĩrĩkũ we wanacemania nayo ĩrĩa nene mũno wĩta mũndũ mwĩthĩ thĩinĩ wa rĩrĩa wanakorwo thĩinĩ wa ũrĩmi? Nĩ irio cia ng'ombe. Kũrathiĩte gũkaga irio biũ na twathomire gũthiĩ rĩu kwetha irio na gũka gũcipaki. Nĩ twacokia ngatho. Rĩu ũkwenda kũgeithia au tũkĩrĩkĩrĩria na wambe ũgeithie cũcũ tondũ cũcũ nĩ mũrata wakwa. Cũcũ wa Gĩtaũ nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ngwendete mũno. Thengiũ tondũ wa gũtũhingũra maitho na kũhe ndandi kamwenya ga kwambĩrĩria na ng'ombe ciria we wamũhete, na Ngai akũrathime mũno. Gĩthomo nĩ kĩega na nĩ warĩkia kuona ona mbeũ njĩthĩ no mahote gũkorwo makĩrutanĩria thĩinĩ wa wĩra wa ũrĩmi. Rĩrĩa twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maya na mangĩ maingĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria.